Bururi ugikururi maundu maingi na mwigaririre wa moto magakugie ngurani ya mikire na mionere ya maundu aria mari kuo tio mari kuo na aria maroka titaya mari kuo. Ino ni Kenya njeru na ici ni ng'ano cia nduthi. Nduthi culture nĩ gĩkundi kĩa atwarithia a nduthi ethĩ no tumete nduthi cia Gen Z miaka kwa ndijotana wanake uyu mombĩte gĩkundi kĩa atwarithia matanyihĩire 2,000 arĩa magũraga nduthi na gũciũmba werũ kũgerera magemio marĩa magucagĩrĩria maitho na mangĩ kũhahũra. Rĩu teno yakwa mũndũ oka stage arĩa ĩno ĩngĩ gũthiĩ na 50 ĩno yakwa gũthiĩ na 100 arĩa ĩngĩ gũthiĩ na 200 ĩno yakwa gũthiĩ na 3 kana 4. Unapata mnakam trip, unapata mseka usimjui, so through hiyo connection unapata umekaa home solo unarudi home kwa familia. So kutapiga kinyambi. Unajua mavijana, kuna mavijana wapiga crime na senke. Na? Senke. Tunedo leo. Senke ni mbege. Mbege ni ndo. Ndovi. Mavijana watuchafulia rada. Watu wache kuiba na bike. Kugerera minyonyo ino magucagĩrĩria muthemba muna wa athii ona gũtuĩka nĩ iria athii acio. Garama yayo iguru tondu no nginya witumbe ino ni irite mbeca nyingi ndingiaga ngiri ta 50 oguo irite ni andu bacokothi we tiku mukuhingica ndagĩrĩ marĩa gũkũhũra no tondu nĩ nature yao thaa ici ri let them go. Ni bururi wa Gen Z. Tuangalia nduthi culture, sio sisi tunapenda kuiba, tunaangalia children song, tunatafuta kusaidia watoi, pia tuangalia sio na bodaboda, sio na bodaboda wote ni wabaya bana. Jogo na ngine take advantage wanaenda kuibia wase akisi wote. Ukui wa nduthi ici kaingĩ ndũkaga tu na ũhoro wa gwĩkenia, nĩ ũrĩ mogwati maingĩ makĩria kũrera maunagĩra ritho mawatho ma ũkui. Rĩu nĩ tukorwo twĩkĩrĩte switch gũkũ kando no ũthiĩ ũrĩhoretie makagia rĩrĩa andũ a ngari matũcina mũno tũtithiaga tũmakĩtie hĩndĩ ciothe. Mũndũ wa ngari ũngĩcemania nake wone nĩ aragũcina mũno nĩguo ũrĩa akagia nake nĩgetha agũthimithimĩre one onayo no ngari ũkĩte. Mũndũ wa rika rĩakwa kana mũndũ yani nĩoneka mũndũ na standard ciake no kaguo nĩ ũrĩa nyana kĩandi metigĩrĩte mũno no rika rĩao bado mendete gũkuona nduthi icio ciao. Gĩkundi gĩkĩ kiugaga kĩnyitaga itemi inene kũgacĩrithia ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya kũriũnga matũra ngũrani amu maumĩte kaunti-inĩ itiganĩte. Hii culture yetu tunasikia fiti kwa sababu tukiwa tunapatananga pamoja, tunakula pamoja, tuna ride pamoja kwa barabara. On Sundays lazima tuko na trip. Pia mmoja wetu kupata shida tunatembelea, tunamsaidia na kitu kidogo tuko nayo. Kama wewe ni mgonjwa maybe hata tukiwa na wewe kwa barabara tuko road trip, maybe upate kajali kidogo, ajali hainanga kinga. Upata kajali kadogo tuwezi enda. So bado unapata unapiga tu mboka. Alafu ikifika ni siku ya trip unatokea. Thĩna ũtwende thirikari ĩtũnyitĩrĩre yuke imenye nduthi culture nĩ ndũĩ. Kaingĩ nĩtũkoragwo na difficulties rĩrĩa tũrathiĩ kũndũ kũraihu. Ona niĩ no gwĩtĩkĩrĩte tiguo mekĩrĩte tondũ rĩngĩ mũndũ ũcio no ruga gũkĩ no niĩ gwethera ndĩrethera ciana koguo no nginya cikete. Ũki wao urehete macindano manene kũrĩ nduthi ingĩ iria itaiyũkĩtie mwago ũyũ. Atuya competition tondu ũngĩrora rika rĩao rĩ mũndũ othe mũno mendaga gũkuona nduthi icio. Ona rĩu mũitu arora nduthi yakwa ndĩrĩ rwĩmbo ndĩrĩ madoido rĩu akuga hapana nataka ile nganya. So naona yakwa gũtigo hau. Ngejuge atĩ tũtingĩhotana nao tondũ kĩndũ kĩa mbere niĩ nĩ kũrera ndĩrarera thaa ici ndĩ na family nĩguo ũguo niĩ ona maintenance ya nduthi ndingĩhota kũ maintain nduthi ũguo. Ucio nĩguo mũtũrĩre wa o mũthenya ũtũragwo nĩ gĩkundi gĩkĩ kĩerũ kĩa atwarithia a nduthi Kenya-inĩ njerũ ya Gen Z. Aya muoroto wao mũnene ndũkoragwo ũrĩ ithũkũma ta gwĩkenia. Ng'ano cia nduthi kuma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.